ndakuhoya coke mucie niturakuvatara mwana wakwa coka mucie ninguendete ningwendete mwana wakwa coka mucie we niwe baba witu guku gicure atuna baba guo ngiehera we niwe gituwe kia mucie murwa nyukwa ni atuike desperate ni undu waku njohia imenyu waku kuma mandikinya o Saturday ndakuhoya coke mucie ndani undu ehotaga kinya kwiika eciagia uhoro waku korwo ngikorwo haha munyitane nake baba gu ni ucio niwe ni arwarire ndari wira erutagira uria watigiria agithie miako-ini riu ndatigiaga muno nire no watuikie gitugi kia mucii na niwe utuheaga gia kuria gathoko gaka ndagiirwo gathoko handi twamuigie gathoko kanini tuvice turia tuonire akiiga gathoko ga barabara riu kau niko turiaga niko mwana wake onaga bithio ndakuhoya coke mucii.